Aumagaritio nĩ gĩkundi kĩa atongoria thirikari-inĩ na arĩa athure First Lady Rachel Ruto ekinyitie Kerio Valley kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet kũgenera arĩa mahutirio nĩ mũtino wa matuĩka ma kiumia gĩthiru marĩa macũngĩrĩirie ikuũ na ũthũkangia wa cikaro ciao. Pia wakipokea msaada na tondũ mũkio okaga kũguna famĩlĩ iria ihutĩtio nĩ igunĩkĩte na ũteithio wa irio na indo ingĩ cia mahũthĩro itemi-inĩ rĩa kũmanyitĩrĩra gwaka mĩtũrĩre yao werũ. We are thinking beyond response ya leo na tunashukuru kwa ile chakula na mambo yote. Tungetaka wapate long term solution. Thirikari nĩ ĩranĩire gwĩkĩrĩra tabarĩra ya kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie na gũtigĩrĩra mĩhang'o ya ũrĩmi nĩ yeherio ihurũrũka-inĩ na kwerekerio mĩkuru-inĩ, mĩhang'o ĩrĩa First Lady anyitĩte mbaru. Taka road project na Embobut project irudi ndio ifanye irrigation kwa Kerio Valley hapa. Huko ndio tutafanya maize, tutafanya millet, tutafanya mambo ya sorghum, ndio itatuondoe the escarpment from the problem we are having. And I will be, in the next year, we will start a program for rehabilitation of that area. Na mimi nataka kuahidi wananchi kwamba nitashikana na idara ya serikali ile ambayo inafanya hiyo kazi kuhakikisha kwamba conservation imewezwa kufanya huko juu ndio tusiwahi kukua na janga kama hili tena. Igeria-inĩ rĩa gũteithia aikari gũkũ gũcokereria mĩtũrĩre yao arĩa mahutĩtio nĩ megũthamirio kũndũ gũtarĩ na ũgwati, na hamwe noguo no kũrĩ na mũbango wa gũthondeka barabara werũ. Ikiwezekana tuwajengee manyumba ili waishi maisha mzuri. Wengine wako na watoto ambayo wako shule. Itabidi sisi kama county pia tutaingilia, tusaidiana na national government ili Januari hiyo familia hawana kitu yoyote wasaidiwe watoto wao warudi shule. We'll redesign the roads to respond to climate change. And because the programs are on the ground and the contractors ile bado tunaomba, the jobs are going on, we will twink up the redesign. Hata kama inataka kuongezwa pesa kidogo, we'll do that so that the roads can work for us instead of blocking the water and causing changa kama ile imetupata. Kwa ihinda iraya gũkũ Elgeyo Marakwet gũtũrĩte mathĩna ma ũhagũku wa ũgitĩri kumana na ciĩko cia ũici wa mahiũ iria ica ikuhĩ ihukĩtio nĩ mũbango wa thirikari gũcokia thayũ. Hapa Kerio Valley tuendelee kukuwa na amani. Tusiwahi kushika silaha kumuumiza ndugu mwingine. Tujue kwamba sisi sote ni watoto wa Mungu na lazima tupendane. Na wakati nimeketi hapa, governor wetu wa Elgeyo Marakwet Wesley ameniambia kwamba hata jana kuna wandugu wa Pokot wamekuja hapa jana na wamelete mbuzi kusema kwamba tukue na chakula ya wakati huu na amani iweze kuendelea katika Kerio Valley. Aikari nĩ macokeirio ngatho nĩ kwĩrutĩra harĩ gũteithĩrĩria maabitha arĩa matũmĩtwo gũkũ nĩ thirikari mĩhang'o-inĩ ya kũhonokania kũrĩ andũ 11 marathiĩ na mbere gwethanwo nao nginyagia rĩu. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Ishara tosha kwamba mama taifa anaomboleza pamoja nasi.